Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arĩmi a kahũa matũrĩte macaĩte kumana na marĩhi moru mathirĩ ma kahũa marĩa matũraga meiganĩrĩire o gwata wagi wa bataraitha ya raithi ĩrĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmakinyĩria. Na thutha wa mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ngirigaca Patrick Kilemi gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Ihura mwena wa Murang'a, arĩmi aya makoya kanya gaka kũrĩrĩra thirikari ĩkinyanĩrie maũndũ maya handũ ha gũtũra ĩranagĩra. President na hawezi danganya sisi, alisema kuna waiver ya madeni. Hiyo tu ndio tunaomba. Kama sisi wa mama tunafinyiliwa sana na hii madeni. Sisi tumeona sisi kwa macho yetu rais pale kwa TV ameenda pale Western na wakulima wa miwa akaenda akawalipia madeni yote na akapatia bonus. Sasa sisi wenye tulipiga kura na sisi ndio tuliweka rais, kaithuĩ tũngĩkĩrĩrwo mathirĩ tũngĩthũa. Si serikali ni yetu. So tuambie rais bwana PS, sisi kama watu wa Central asitusahau. Tungeomba Ministry of Agriculture na Cooperative wakuja na aina moja, wanakuja wanaangalia Murang'a juu waweze wakipanda ria magetha matie koragwo atiriri kahoa gaku nĩ ũratukania mĩthemba mĩ atigakaga mbeca no kuone gwathira mbere. Koguo ni mzuri tushikane hapo kujua aina ya kahawa ambayo inataka. Wa bata makĩria nĩ bataraitha ĩrĩa maugĩte ndĩkoretwo na mĩtaratara mĩega ya kũmakinyĩra na kũria thirikari ĩnine mathirĩ marĩa matũraga macokagia thothaitĩ cia kahũa na thutha. Kama ni mambo ya subsidy ya fertilizer na input zile zingine zote, sisi tunasumbuka sana wazee kama mimi na ni wakulima wa kahawa. Tukienda huko kwa Sirius depot. Mwandĩki mũkaru Patrick Kilemi akiuga kaunti ya Murang'a nĩĩrĩkĩtie kũgaĩrwo mirioni 667 cia Cherry Fund na kũria arĩmi macionjorithie na kũgacĩrithia kahũa kao. Atongoria matiganĩte ta gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata makĩranĩra kũnyitĩrĩra ũrĩmi na njĩra nyingĩ kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi thaĩrĩra kumana na ũrĩmi wao. Project hii ya reform tunaita 1 trillion shillings. We want to generate 1 trillion shillings from coffee export. We want to do 5 times what its tea is doing. Na tutafanya tukishirikiana na wakulima. Nĩ tũnarĩma kahũa tũkona ciringi 20 kilo kana 30 ona 10 ona mang'oto rĩ nĩ makaga nĩ maheni no rĩu atĩ nĩ irakinyire igana rĩa kĩndũ. Kahũa ndanatua ngakendia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.